Rĩu nĩ version ĩrĩa ya tene. Nĩ harĩ version ĩngĩkoragwo ĩhoreru. Na mũgambo mũkindĩrĩku. Rĩu no igwa nĩ ũrateng'era. Ndoino gĩkũrino. Rĩu inagwo rĩu gĩkĩrĩa. Yes. Ĩkũhorera kũhorera. Rakiuga gũtiĩ tuko ũmũthĩ itathiĩte Dekapari. Na noguo rwĩmbo rũu rwĩtagwo. Nĩ nyĩmbo iria ciake cia mbere. By the way. Ĩkuicia yarĩ kaseti-inĩ yake ya mbere. I think ona rũrarĩ kaseti-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ya mbere Gĩthuka. Ĩno ya kahii. Yes. Ya mbere. Ona ĩcokire kĩrũcokera rũkĩagĩra mũno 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 makĩria. Oh yes. In fact, version ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩmĩendete ona mũno makĩria. Nĩ tondũ ndakwĩra ĩkoragwo ĩhoreru. Yes. Nĩ ta nyĩmbo cia PCA. Kwa PCA ĩkoragwo ciĩhoreru. Ndĩ mũ PCA. Ĩkoragwo cia wee ndũrĩ mũ PCA nĩ kĩ mũndũ. Ndwari ũrĩa kũrĩ. Ũrĩkeyananĩria mĩtambo-inĩ na ũtiĩ mũndũ ũtakũĩ. Nĩ nyina wa ngarĩ mũ PCA. Nĩ tondũ ona ndũkĩrĩ wangĩiyũkio kũu. Na ndakwĩrire wethe kĩatũ twake kanitha wanyu handũ ũgũkuhĩrĩria ũkĩrega. Rĩu na ndĩreciragia kũngĩtuĩka ũguo nĩ gũgũkinya. Na ũcoke rĩu ndingĩ onawe ũngĩtuĩka by the way ũngĩgũra kĩa nake kanitha-rĩ, magĩrĩirwo magũthiĩ mũtungatĩri. Kanitha ũro ũcio ona ũtathomeire ũtungatĩri ũcio. Acio nĩ magũitwo no nginya ũthomere. Ndũkũgeria gana batha gathari. Na aya angĩ mũmetaga atĩa aya anene wakinya igũrũ rĩa batha metagwo atĩa? Bishop. Nĩ Bishop. Nĩ Bishop na Archbishop. Ta ũrĩa ũrokĩte na gũkũ arĩ tagwo atĩa ũrĩa ũrokĩte na gũkũ kĩrĩa? Yathũra na gũkũ kĩrĩa? Metagwo merĩtwo bani mũno. Nĩwe popu wa kwanyu? Nĩwe popu, nĩtawe popu, no tũmwĩtaga popu ithuĩ. Ekarĩ erĩtwo arĩngĩ etagwo. Ona rĩu kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Yes. Nĩguo nĩtongwo ithire mũndũ wĩtagwo Njau. Njau mũthĩ nĩ atheketie mũno. Njau ũyũ wa Bakiani. Aja. Vita. Kandengĩ. Ĩtagwo Njau. Ũmũthĩ nĩ angenia mũno. Anjĩra atĩrĩrĩ. Anjĩra na ndona ũndũ ũcio by the way no ũkorwo kũrĩ andũ aingĩ. Ta rĩu ũngĩkorwo na mũndũ wĩna double personality. Yes. Ũgakoraga atĩ anjĩra mũtumia wake rĩ. Ona ti mũtumia wake anjĩrire atĩrĩrĩ we rĩ onaga ta akoragwo thĩinĩ wa a polygamous marriage. Yes. Gwake. Nĩ thĩinĩ wa polygamous nĩguo anjĩrire. No anjĩrire atĩrĩrĩ polygamy yake nĩ bani. Tondũ nĩ ya mũtumia ũyũ. Ũmwe. Ũmwe. No mũtumia ũcio rĩ nĩ atumia erĩ thĩinĩ wa mũtumia ũcio. Yes. Nĩ ũndũ wa situation. Nĩ ũndũ wa situation nĩ tondũ ekũnjĩra atĩrĩrĩ kuma mweri ĩmwe nginya mweri 15 rĩ mũtumia wake akoragwo mũtumia tofauti kuma mweri 16 gũthiĩ nginya mweri ndabatara kũhikia mũtumia ũngĩ aca na ndagĩkorwo arĩ tofauti ndigwĩciria atĩ no akorwo arĩ tofauti mĩena yerĩ ya gũthũka ekũnjĩra atĩrĩrĩ kuma mweri 15 rĩ kana mweri 16 gũthiĩ ũguo nginya kĩrĩa rĩ mũtumia wake akoragwo anunĩte ona rĩngĩ nĩ aregaga gwĩthamba. Yes. Nĩ mũndũ wa mũciĩ nĩ egũtinda oro kũu by the way kuma mweri 15 nginya mũico wa mweri na haicio rĩrĩa atethambĩte na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria namwĩra nĩ makĩu nĩ kĩhiko kĩngĩ. No kuma kĩrĩa mweri ĩmwe yes. Uthiĩ ũgĩe mweri 15 akoragwo echonjo mũno na emũcanjamũku mũno by the way atĩ akoragwo ahana ngaro no ona mũndũ akoragwo atĩ wĩna ngaro samũhoya ta rĩu uge atĩ ta rĩu ona thaa ta ici ũngĩgĩa ngaro ndũĩ nĩ ũkuona ũtiganu mũnene mũno na nyina wa Ngarĩ wĩna ngaro tondũ ngaro ndĩrĩ maũndũ maingĩ nĩ gũtinda ĩgĩgũthekia hau na gwĩka tũndũ tũrĩa twega tuothe gwĩkĩra tũndũ hau by the way onekĩra ũgamaga harĩa ũkona ya dansi na hatirĩ rwĩmbo ũgũkenia tu ũkona ya dansi hatirĩ rwĩmbo mwĩkĩrĩte ũkona ya hiũria kaũndũ we nĩ ngaro. Rĩu atĩ ũguo nĩguo akoragwo kuma mweri ĩmwe nginya mweri 15 kuma mweri 15 rĩ gũthiĩ ũguo rĩ ona nĩ aregaga kwa kũmwarĩria atĩ ona no amũtũmĩre mecĩnji thaa ithatũ cia rũcinĩ mũtumia ũcio amĩcokia atĩ thaa mũgwanja cia mũthenya amũcokerie ũrĩa ekũmũrĩtie ta rĩu amwĩre hi ta rĩu ĩra mũndũ hi thaa ithatũ akwĩre hi tu na nĩ mũtumia waku akwĩre hi tu thaa mũgwanja ai mũtumia ĩyo nĩ polygamy nĩ atuĩrĩtie ihinda kĩ gĩtũmi nĩ polygamy ndanajĩrire na rĩu ndamenyete wega ndamenyaga wega kĩrĩa gĩthiaga na mbere tondũ atĩ nĩ ũndũ tu we
umukoragirira itondo riwe gituikite ati mutumia ena kona tuya na todeti cio na thiku gatagati guku gatagatiini ukiria andu makome fane viu ba akoro muthenyo mone mwega endi hida kana moment ino ni mwega exactly na gutiro ndu mwahitaniria the next moment ukari gonde ki ono ukari gonde ki eka ukari kana wiki imwe ukonaga by the way sawa muno endu engi by the way ona muthiraraniria ndu mwikite atiriri ko tiganu tariki gutire Usoka ndiki ukona nwege ni tore wonaga atiriri tari ugikoro wina atumie riri wina atumie riri na ni gukiraguo amuko mwene rigua wa wa tema no mweri ewe no mutuga we no mweri ara karari ya duke ni ara kara de ni ugothie kuri ucio ngi no ru na nwana ni tondu ithini wa poligami no ru uyu ara karari ru no wetereria kene ku gothie kundu ngithie ni getho thie kuri we de no guona wagwa it's like you are in polygamy as marriage with one wife yeah but you are there and you sometimes even don't know what trigger iyo ndu cia mutheba ru tocio we ukinjira kanjira wake ri no ya tenia mumenyerire ni amuyu guo riu ni mamenyeranite uguo ta imagine andu ni mamenyeranaga by the way andu ni mamenyeranaga no gakoro we ni wi sawa ugire andu mamenyeranaga no taru ati ungeinu kokore ciana cia kutindugire ndu ngitindo kiuria kiuria we no kuingira riko ukaruga ukaruga ni kumenyerana na no wa mumenyire wangi umenyire na ukamenya tiriri ni mwendanite na wendo wanyu ndukinyete kuruga tu exactly beyond there yes of course it is beyond there ona ni kuri andu mamenyeranire mutumia ne gukwira ndathie gwito gicagi no ndiracoka na kaga gucoka na there's nothing you can do about it no gori guo mwaikarire mwikaraga uguo nie nyina mburu anginjira ati ni athie gicagi age gucoka tiage gucoka no ngi no nginya coke ona kaba coke thathite tigitie ndagike mwe ona ngikorwo aguthiete na ki ni kaba kobre nduthi no mwange ngiatia acoke Kugani athie gicagi kwa uti kwa uthie kurarwo ena no igwa mundu akwira atiriri na ni mutumia akwa ni Saturday atireka tobe tukinya gicagi ni turasoka mena ciana by the way thaitha tu nginya cio tuku akwa ithie tu ana turare ithui thaitha tu wewe bage No kororio sa. No kuriko mamenyerani. Mamenyerani ri ogwo bae. Na nikyo ndu majuga tere gutire hingo ongero uhunjerio ati kiko kidako igwona. Ona mudu ekwa na degree sigala cha counseling. Gutire kindu ta keu. Gutire kindu ta keu. Kiko ni menya mudu waku. Na ngi akumenya. Riu the na ukaga atiriri ni kuri andu matenda akumenya ari angi. We no amumenyire no ndenda ukumenya. Asa. No ndu wego ambi utuerie mudu waku tondu ariri. Undu ngeiga gwaku uria. Uria wonaga gwa caimo asa ndungihota by the way asa ugikoraga by the way tari no taru no njuke gwaku injuke gwaku ndakora ni twarikia kuria ona irio twaheo ni muiritu wa wira twinake hau nginya mutumia waku onake arasafo ni muiritu wa wira wanyita na wee wi sawa ndi sawa na nie ona gutiri undu ona tukaria na tukaria turarianira na mutumia waku hau na ni muiritu wa wira ureka atia urasafu na twarikia kuria muiritu wa wira nowe uriuka eherie na tuhe mai ma kunyua thank you yes no ndi woka gwakwari ugakora wira ucio ndungirutwo githemba kiu yes mutumia waku niwe wi hau ona niwe niawe agigukorwo e hau yes tondu he uria twambanire nahe uria twacirie nahe uri oi ati nginya kiria okorwo ni mugeni wa gucerera kiria riri ari exactly we niwe ukuingira rikwa aharirie aruge na acoke arehe very good eterere muri na akirie metha na acoke arehe tumai twakunyu na arehe tumai yes No ari uthiaga uthio kiwa uthio kiwa riu nie ugathikora mutumia ngu kama nake nguthaithia ngwire ni gucoka kuria cia muire tu awira ni ni ukugia mutu we by the way ukugia mutu turathire kwa manze turathire kwa manze muire ucio we tu aga tu we gatagati kageni mwaku muthurana mutumia ngora kama gucoka kwao amukaitania agakirigwo we nu
atae kumenya riu eto ni arakuwe ugo mura ikaraga metha ini muga sabo ni muiritu wa wira muri mukenete nyuwe ni no ni urongire gwakwa I ndiroka ndirona ndirathiri kwambiria kuiga gwakwa ni ndironire gwaku uronire gwakwa ee ukura ee kimara goko ndera kumenya hiketie muiritu wa wira kana we hiketie yeni ee riu taru ngigetwiria umenye ati we uikaraga ina poliga mass marriage although married to one wife yes ee ugakoro we ni uramenya wisa wisawa wisawa uka gwakwa ugakoraga ithu tukora uthuri ange nuthuru au ndogithie kwa muthumia ngumwirage ati na wana ucio koragwa nagu hau wakwivuririe na kwenunithia ati wakira kiroka ukangirira na ukacoka kwa kunjaririria na ndungithamba nore njira huko ka ni mai gutari ega komo da jocio ni uri auma waka wa mbere wa kununa e ogo ta kwaku muga kumuthurana yitika kwaku wega eh yes oiga kwaku wega eh akaina kwa wataithetia ndu by the way eh na juga mudu ahego mudu ri akihota eh biyo ni kwemeriwa mirigo mani ndingekuwa ni ni ndongete thino maundu huthirio ndongete kuthomithia mudu mugimo ri afate eh ndongete uteithia eh ndongete maundu huthirio eh yes uroka in my life dio gorito hiyo horo eh uroka in my life huthie ki ndagukwira ati itha bro jacket kaugaku kakoe kana ni kare mya kumuthika ndu kindeithia ah gutire kindu ta kiu ni ndire property yake Kala, kala ne madhira na mageos aku ndo ne kora na nowe mosetu na mwele tuta soketa 6 ire na ne Sunday afternoon ayo na ure bodo na kwa te ikarie ziana ero tikola ziana eh tikola ziana ona ikora tida nyumbe ori iyo na ikora tida kou yes drauma eh utake ku gutigirwo ziana eh yes ura tigirwo ziana mwe kadia ziana ziana Ai wewe sala ndo sia ni wewe na akuru kwetha sia lagi yako kwea eh na house rent na hedo wewe mosiye ri ni kuhuruka hurukithe nigetha ucokie hinya wa kuria makuogete eh ucokie hinya acoke ningi akugaire wira yes eh ni ukumwira wewe atirire hakinya ga nduka mwira tandura wega eh unjira tiriri ndora wega sia nice ri ni demosera kamwe ni demosera wa bare ya karema Ido tie daga wana toyo. Wira kwa ni kwethera ciana gya kure na guthoma na nguo. Exactly. Iho wa gukuikara na ciana gutinda na ciana ri. Ucio ni wira waku. No kero ma breadle juice. Eh. Kana igatiga igwo hau. Ukero mahe. Yes. Magi uka kuhe na story. Oyo ni ile juice ya ndo na mafutia. Karo kana magi nyina. Aki mam dad. Magi muona marire. Mona ni mabie kurira. Unaona ile jewelry za matibabu na dad. Imagine aliweka alikuja kaka hata kwa kikombe na kakunywa. Alienda nao na jagi kwa bedroom. Hakuapea atujakunywa. Atujakunywa hata nini? Eh hata atujakula mam. Toka lirai. Toka lirai. Anyina uma kiyama. Aima kiyama. Eh. Eh mama mere gura audi. Ndwe ndwe woka kwa kwari. Eh ukore oguo ni ndingitigirwo ciana ri. Yes. We na ni utigagirwo ri. Utware urimo ucio ri gwaku ri. Eh ati thie gaberiria gukunja sati oguo. Ukorwo no tigirwo ciana na uikari. No gutigwo na ciana wale cirukagira we. Ukorwo eh todo akuma na ore no na kirore na mwire tu awire na kero ume athi eh gutigana ciana eh gutigana ciana no akora sai mota tikagirwa ke ciana ngitigirwa ciana ngitigirwa ati amero ero ati maheirio ndaigiraga riko ona kungithia atia yes okoro ni muramenya ati ni murathi eh na ndarathi we eh indo ciake ciothe ciekirwo hotpot eh sai wekirwo kanyamukara geta gotha mosi eh wothe wigirwa hari ari agira bedroom yes Eh, tia kiri urora kou. Agitanaga. Agiethaga fork. Eh, kurieri. Yes. Thiru kuona. Onora gita uto ni mathiri. Ni maumire othe magithie. Exactly. Na ni ukugete ni wenda guikara. Tondu muthenya ucio we na magituika matine ko guo ri. We ukaga thuthathi kuinge ithatu. Niguo cokaga. Kwireria. Uzoga dura. Kureheria kuri ore hageria. Eh. Matigegeria. Aza. Akuma mutarataraini. Eh. Uzoga uthi ukaige gwaku githemba kiu. Eh. Ugukura tu. Yes. Eh.
na ni tuonete mundu murata kana arata magiko guo guko igite ndi akagota ya wakini ie ni ndi akagota ki ya ita ya wakini ya wakini mundu ndi akage ni akage wake uria kwagirie tondu riu acio no andu marahotana ie ukaigua mundu arakwira ati nie kimia kimwe ni jaragirio ni jaragirio kingi ngi gaga kwaririo akwaririo atwe sawa na tuko sawa ie tuko chojo ni damu menyerire ie no kaigua ndu acio mena ma project marato warithie ya sawa by the way matire na uru me sojo Gimme que gimote corina ida ira ya muthuri. Ai oguo. Ena kiria. Eh? Ndego ndego sokia kiria kiria orio. Eh multiple person. Eta kasita kwa multiple personality. Personality. Yes. Ndisi Canada bo personality. Ndisiwe nacio. Eh. Eh ni ukomwera ni ndiokite thino. Nditoherio. Ngaritoherio maundu. Nyina ngugi. Ai ko ndu ngikota ukorwo wi consistent ni. Eh ndale muka ko mukenu higo ciothe. Mm. Eh ndiumete thoko. Ee. Nkumwera ndiumete thoko. Yes. Eh na nyina ngugi ndira batara guthie kuraihu. Asa. Bypass by the way ku andu makoragwo nginya na kadi. Kadi jaga kada. Eta iria cia business card. Ako negero ko ndera mundu wako hikia. Nitinyira ngugira yo. Eh ko ndurabatara guthie kuwetha ati uri ti uri twera gwatiriri tene ati kwera arumemera gwati leke ngura ndukona mundu ngitanie ndakona mundu ngi wa ngugi ona angithie kuhinda ndathio kuguanu kunywa korea bypass nditiguo ee e kugura gengu teithie nguire ile tumaroga na business card ee akugare de form de for marriage kagade kahu ile na kana kambo kana turi na kagade kaginya hari athomete ee e mwanyu wanyu waga kunengera yes ee nigetha kungikinya te handu ngimwiciria please consider me e kogwo no ginya wikare na personality imwe ee ti wiki ino gakorwo hano wenu ngi gakorwo hano yes ee na ndu andu ni mageragia Ado mage kubodena haa mako yo horori. Ye mako yore maudu ore ya mafa kwa kukora kumafa geta mbuzi yiku wao. Ore ya kwa maduwa zio maika la gali. Iii. Wani ukuwana you are not sailing in the deep ocean. Yes. Wewe kukuriyo. Wewe ole okuwa. Iii. Kwa yadu manasi yumu na nyame gumi. Na hile sita kwa shak. Na mario kukupatire hera. Na wee. Wona. Eta kwa kutu wangi kaomena. Wewe kukusaru wota. Ohutyo nega krapo go karogia kogoro